Elizabeth Achieng araikara akĩhũgaga ta thwariga ya werũ kuona mũtũrĩre wake na wa mwana wake wa ũkũrũ wa mĩeri ĩrĩ ũrĩ ũgwati-inĩ. Ndũgũ yake ya kĩwendo na abithaa ũmwe wa mbirarũ nĩyo ĩrehete warĩ mwarĩ kwaga kũiguithanĩria ũreri gũgĩcũngĩrĩria mũndũrũme ũyũ kwenda kũraga mwarĩ, ũndũ ũrĩa ũhahũrĩte Achieng rĩu akĩhũga mũndũ o wothe wamũkuhĩrĩria kinyagia arĩa mamũhũrĩra thimũ. Hello. Poa. Ni nani? Siwezi kukuambia mali niko, lazima uniambie wewe ni nani. Ah, huwezi niambia ati nikwambie mali niko na utaki kuniambia wewe ni nani. Njama ya kũraga mwana ũyũ yatabanĩirio thimũ-inĩ gatagatĩ ka mũndũrũme ũyũ ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Eric Otieno na Triza Awuor, mũirĩtu ũrĩa werĩirwo kũhikio na mũcara wa ciringi 10,000 thutha ũcio. Abiro yudo ka Liz nigi gowi akia ni mar Ndĩrenda kũũraga mwana ũcio ehere tondũ Liz akoretwo akĩmũhũthĩra nĩguo ndĩmũheage mbeca hĩndĩ ciothe. Ndamũũraga mũrigo ũcio nĩ ũkũnjeherera. Koro Liz, Liz Ona kũhana oro ũguo, Mĩario ya thimũ gatagatĩ ka aya erĩ ĩronania Triza akĩaga kũiguithanĩria na mũndũrũme ũyũ igũrũ rĩa kũraga mwana wake. Ah, kuma kuua mtoto si solution wewe ini lokonya konya Ũrenda kũũraga mwana na njĩra ĩrĩkũ? Ningĩ mwana ndarĩ na mahĩtia ũrenda kũmũũraga nĩkĩ? Kũmũũraga tikĩo kĩhonia. Kuua mtoto si hoja. Triza nĩaratarĩria ũrĩa mũbango warĩ na harĩa mabatiĩ gũcamania nĩguo anengerwo ndawa ĩrĩa yabatiĩ kũhũthĩka kũraga mwana ũyũ, no akĩgarũrũka mũndũrũme ũyũ na agĩthiĩ na maabithaa a borithi. Nataka tukutane raunda tu, nikupatie hiyo dawa uende uchanganye na nani ya mtoto ikue konk mtoto nini akunywe akufe instantly. Nikamwambia mimi siwezi nikafanya hiyo kitu. Akaniambia hapana, kuja tu, kuja tu. Sasa tulikuwa tumeelewana na mapolisi angoja anunue hiyo dawa kwanza ndio wamshike. But hawakufanya hivyo. Akamshika tu without kununua dawa. No ona thutha wa mũndũrũme ũyũ gũikio ngono acokire akĩrekererio gũkĩrĩkana atĩ gũtirĩ na ũira wa kũigana, nyina wa mwana rĩu agĩtarĩria kwaga kũiganĩra na itua rĩrĩ. Kumleta hapo kwa gender office wakaniambia hakuna mali hii kesi inaweza enda because walisearch kijana wakapata hana dawa. Nikajaribu kuambia niko na audios venye kijana alikuwa anaongea. So evidence ni phone number ya kijana na witness ni the receiver mwenye walikuwa wanaongea na yeye kwa simu. Sasa wakaniambia hawawezi kubali kumweka cell because hawajakubaliwa kushika KDF. Arauga agarũrĩirwo gĩthũngũ ona thutha wa kwandĩkithia ndũmĩrĩri na maabithaa a borithi ona thutha wa gũtarĩria atĩ mũtũrĩre wake na wa mwana wake ũrĩ ũgwati-inĩ. Nikawaambia waniandikie statement. Statement kuandikwa, nikawaambia wanipe statement yangu nisome, nikapata statement imeandikwa vibaya. Kuuliza wakanidismiss, wakaniambia wewe enda nyumbani tutasikiza kesi on Monday. Nikajaribu kuwaelezea maisha yangu iko hatarini, nataka msikize hizi audio kwanza kabla muachilie huyu kijana. Wakanidismiss ati that one is not a genuine allegation. Kwa ihinda rĩa thikũ cigana ũna, Elizabeth ndarĩ aranga mũciĩ gwake, agĩkũa aya gũkorwo aumbĩkĩirwo kĩihũ, rĩu akĩhoya ũteithio wa thirikari kũmũhe ũgitĩri. Mtoto ni mdogo, ni 2 months plus mimi maisha yetu iko hatarini na sijui mtoto amekosa nini anataka kuuawa. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wandũrũ.